Light. Hii iko clear. Hii ni kali, ndio maana nimesema imulike, hizi zingine zikuwe off. Hii ni kali, light yake Hii ni gani? Ni Camon 12. Hii mpya. Naona hata quality. Na gwetara thimũ ĩno ũtheri wetara. Ĩyo ĩtagĩakĩtie. Ĩhĩ, oneno itagiakĩtie, iraciakia. Na ndicetete onakĩ. Nĩ thimũ ĩno ndirĩ ndaceti. Nyongerere light ĩno yake. Ndona. Niĩ ũtheri ũhĩngĩca. Ana niĩ ndiendete ũtheri. Kendie cici tondũ ndikuma. Niĩ nĩrona wai. Nĩ ĩoni, ndĩrĩ oni. Athiĩ na kĩ? Horia. Horia. Ke ndĩmĩeherie direction. Saba ũhori. Ndĩigucagia. Aca. Oh, ah. No wĩ wani. Horia biũ. Ndikonwo. Kĩmoni ũrĩa wĩkaga behind the scene. Ndakonyanĩka. Werwo nĩ Njeri baina iko on. Ngai, mahoria. Ĩno nĩ YouTube. Ĩno ĩngĩ yaku nĩyo itakĩtie line. Ngiuga kũrĩa ndĩrathiĩ. Ah, unafanya ujinga. Ah, thiĩ na kũu. Ah, horia. Njũke. Mundu waku kũna nĩngũinũka nĩngũka harĩwe ndige gũcangacanga ndagũthaitha ũnjiyũkie harĩwe ndige gũcangacanga ndagũthaitha ũnjiyũkie nĩngũinũka Nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku nyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Nĩngũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Ngĩhutagia no. Kũiguĩka hau haro. Ĩĩ. Rĩmwe ndĩ magerio-inĩ Gũkora gũtiga waria kiugo. Kiugo nĩyo yarama. Tũkũrĩte mũno. Ah, kĩa hau. Nĩgacĩra. Nyitĩre na hau, na njamba, coke wa mbũri. Ĩra thutha. Esa, Emily. Yangu. Hii, Emily. Nĩ wandongoririe na rĩu no kũndongoria mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM mũciĩ wa thayũ arĩ thaa 2 na ndagĩka 13. Tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya, na tũrathiĩ na mbere kuga ona gũikaire o ũguo gũikaire, no tũgũthiĩ na mbere gũthaitha Ngai, no tũgũthiĩ na mbere gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, ona nĩ tondũ wa thĩ yothe, nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa coronavirus ũkĩgomeire thĩ ĩrĩ yothe. Ngakũnyita ũgeni thaa 2 na ndagĩka 13, na torĩa gũkũmenyithĩtie nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Archbishop Harrison K Ng'ang'a kuma kanitha wa CFF, na nĩ arĩkĩtie kũingĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ megiĩ bũrũri witũ na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩhũrana na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, na nĩ tũkoretwo tũkĩmwetereire mũno makĩria, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkĩmũrehe na gũkĩmũkinyia oro wega. Karibu sana ndungata ya Ngai. Nĩ wega, nĩ wega mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Na gĩkoretwo kĩrĩ gĩtugĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, bũrũri-inĩ wa Kenya ona thĩ yothe handũ yarũma. Karibu Kĩgoco FM. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ Kĩgoco FM. Yes. Na nĩ ngĩmũthikagĩrĩria ndĩ na kũu nja. Amen. Na ũmũthĩ Ngai nĩ arakĩheire ihinda rĩa kũhota gũkinya gũkũ. Nĩguo. Na nĩ ndakena nĩ gũkĩnyitwo ũgeni ona gũtuĩka ndinageithio. Na ndakiuga Ngai akĩrĩ o mwega. Ngeithi nĩ twerirwo tũgeithanagie, nĩ akorino nĩ meranaga iganĩra, rĩu tũrerana iganĩra harĩ Mwathani. Na nĩkĩo tũrenda kwĩra andũ ona ithuĩ tũrĩ atongoria atĩ to andũ arĩa anene maraga kũgeithania, nĩ andũ othe. Nĩ andũ othe. Tondũ wageithia mũndũ wakorwo uma na germs icio. Nĩgetha twĩre andũ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩ ngũrani ya mũrimũ na wĩtĩkio witũ. Na nĩkĩo andũ othe ona wakorwo mena wĩtĩkio nĩ methambaga kĩroko na ndawa ya magego. Maregaga gũikara ũguo nĩkĩ? Mauga atĩ tũrĩ ahonoku. Ithuĩ tũrĩ ahonoku, tũtingĩthamba magego, ona Nĩguo. thabuni niĩ ndingĩthamba naguo, ona ndingĩthamba na maĩ. Rĩu twĩkaga maũndũ macio nĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩingĩre mwĩrĩ-inĩ witũ. Nĩguo. Sana nĩ njũĩ mũthikĩrĩria nĩ etereire mũno nĩ gũkũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha ũkĩmũgeithie. Nĩ ndakĩgeithia mũthikĩrĩria harĩa hothe arĩ. Na Ngai nĩ ahotithia gũgĩkinya kũndũ gũkũ nĩgetha tũkĩnyitanĩre maũndũ marĩa mekuo, tũgĩkanĩre hinya, tũkĩũmanĩrĩrie, na tũkĩmenya nĩ atĩa tũgwĩka mwerekera nĩ ũrĩkũ wa maũndũ marĩa mekuo. Nĩguo. Na ũndũ wa mbere hihi nĩ tondũ nĩ kũrĩ makanitha andũ merĩtwo rĩu mũthenya wa Sunday tũtikahingũra mĩcemanio, nĩ twatĩria, okorwo arĩ na ũhiki nĩ hihi ũtĩrie kana hihi ũgĩcenjie date ĩyo. Mũrũgamo waku, ũrĩ ta hihi ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha cia CFF, nĩ metereire mũno kũũria Sunday nĩ tũgathiĩ kanitha? Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ onaga ũgwati mbere akehitha. Handũ haha harĩ andũ maratukania mũrimũ na mbara ya wĩtĩkio. Na gũtiũkĩte, kĩrĩa gĩũkĩte ti mbara ya wĩtĩkio yũkĩte. Nĩ mũrimũ ũkĩte. Na mũrimũ Ndũngĩũhanania na mbara ya wĩtĩkio, na kuoguo mũrimũ wendaga gwetherwo. Mũrimũ ũyũ ũkĩte rĩ, arĩa mathomete maũndũ macio, tondũ ahunjia matithomete maũndũ macio rĩ, marauga atĩa? Ta rĩu niĩ ndĩ ndagĩtarĩ mwena wa kũhunjia, no ndirĩ ndagĩtarĩ mwena wa mũrimũ. Na ndagĩtarĩ nĩ cihũrĩte gwakwa kanitha, cithikagĩrĩria ngĩhunjia, tondũ nao matiathomete ũhoro wa kũhunjia, mathomeire ndagĩtarĩ. No gwakinya mũrimũ, nani nĩ njikare thĩ manjĩre nĩkĩ marona. Na ta rĩu andũ arĩa me gwakwa kanitha mandagĩtarĩ nĩ manjĩrĩte amwe, makanjĩra, "Archbishop, mũrimũ ũyũ onawe no ũkũnyite," makandarĩria ũrĩa ũrathiĩ. Na rĩu koguo niĩ nĩ ndĩrenda gũ support andũ arĩa marahinga makanitha sana, na andũ arĩa othe mararega gũcemania andũ aingĩ. Na thirikari onayo nĩho yerekeire rĩu kuga tũtige gũcemania, tondũ mũrimũ ũcio ũngĩnyita Kenya ũrĩa ũnyitĩte Italy kana ũrĩa ũnyitĩte Iran na mabũrũri mangĩ, mabũrũri mangĩ, rĩu gũkũ no tũtarĩrie andũ makiri na makiri ma gũkua. Tondũ ũhoro wĩgiĩ kwĩmenyerera Kenya no ndũkoragwo wĩ no mũũru. Tũremwo nĩ kwĩmenyerera ũguo, tondũ mbere nĩ twamenyerire kũgeithania. Taũni ta ya Nairobi nĩ congested, andũ nĩ maihũrĩte mũno. Rĩu koguo mũrimũ ũyũ ũngĩnyita mũndũ ũmwe tũgĩkamenya nĩ ũkire, no ũkorwo wanyita andũ aingĩ mũno. Koguo rĩu ũrĩa nguga nĩ atĩ andũ mohĩge, mamenye ti wĩtĩkio ũrarũo naguo, mamenye atĩ merwo matigathiĩ kanitha Haha hatirĩ kĩa matinagwa, mũhonoku. Matina kĩona andũ mũndũ angĩũka ũmwe ndĩmũhoere na ndĩ mũndũ. Mũndũ ndakoragwo hingo ciothe aiguĩte atĩ maũndũ-inĩ ma wĩtĩkio mũno. Onawe no ũhuhie ũgĩe naguo ta ũrĩa tũgĩa na homa ithuothe. Rĩu tũgĩkĩona tũrũgamie nĩgetha tũ safeguard andũ. Na rĩu ndĩrauga harĩ achungaji rĩ, ũũ rĩu nĩguo kũgitĩra ng'ondu cia Ngai. Ndũka expose ng'ondu cia Ngai ũkĩgũtha gĩthũri atĩ atĩ nĩ nĩ tũrĩ njĩtĩkĩtie, nĩ njĩtĩkĩtie. Na wakorwo mũchungaji nĩ etĩkĩtie, aririkane andũ aya matiĩtĩkĩtie take. Ndakamorage atĩ tondũ nĩ etĩkĩtie. Nĩguo, tondũ no megũka. Ĩ, ũcio nĩguo mũsimamo wa kanitha. Na ndigwĩciria harĩ kanitha ĩrarũa na ũhoro ũcio. Na tondũ twarũa na ũhoro ũcio, na ira nĩ tũraiguire taariba, tũtirakĩrorire ithuothe hwaĩ, tũrona ahunjia nĩ makua 7 kũrĩa Italy nĩ ũndũ wa mũrimũ. Ũrenda ũnjĩra nĩo mararĩ ũru gũtũkĩra? Aca. Haya. Koguo ũhoro wĩgiĩ kũhinga makanitha nĩ kĩa ũgĩ, ũyũ nĩ mũrimũ na ndũrarũa na wĩtĩkio. Na mũndũ mũgĩ ona thĩna ũgĩũka nĩ kwĩhitha ehithaga, ti kumĩra hau akĩgũtha akĩgũthaga ũrĩa arĩ na Ngai. Rĩrĩa Jesu aingatirwo nĩ andũ gatũra-inĩ kamwe athiĩte kũhunjia rĩ, makĩmwĩra, "Thiĩ biũ, tũtigũkwenda gũkũ." Arutwo mamwĩrire atĩrĩrĩ, "Rĩu nĩ wagĩa chance wonanie wĩ mũndũ mũnene, wĩna wĩ mũnene kwĩ mũnabii Elija." Amerire, "Nĩ tũthiĩi, inyuĩ mũtirĩ mũrĩ a roho ũrĩkũ." Na maandĩko makiuga nake Jesu agĩthiĩ keheri-inĩ akĩhitha. Rĩu twarega kweherera mũrimũ ũcio. Koguo quarantine nĩ maũndũ nginya ma Bible, kũthiĩ keheri. Maũndũ macio mothe meho Bible-inĩ, nĩ harĩa tũtaragĩtinda tũkiuga mũno ũhoro wa mwĩ, no ona Gideon agĩtwo rĩ, kayarĩ kũ ithe ndarĩ irima thĩinĩ ehithĩte nĩkĩ nena Ngai? Na Ngai okire nginya irima-inĩ akĩmwĩra, "Rĩu we wĩ njamba." Akiuga, "Ndĩ njamba twĩhithĩte haha na twĩ irima thĩinĩ?" Ĩni. Wow, thank you so much. Ũcio nĩ mũrũgamo mwega no makĩria. Tũrĩ na Archbishop Harrison K Ng'ang'a kuma CFF gũkũ nĩ Kĩgoco FM arĩ thaa 2:20. Archbishop, nĩ kũrĩ na prophecies nyingĩ cirathiĩ na mbere. Tũrona andũ maraiga nĩ marĩirio nĩ Ngai na tũtirabinga, na igakorwo igĩtũmwo na social media mũno makĩria. Hihi mũndũ wa Ngai, mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai agĩrĩire gũkorwo agĩkũrana atĩa prophecy ĩrĩa ya ma? Rĩu nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte cirenehe mũno? Tondũ andũ mena guoya. Rĩu no nginya prophecy cingĩhe, na rĩu nginya andũ matarĩ anabii nĩ megũtuĩka anabii. Na nĩkĩo maandĩko maugaga mũtikanararie ũhoro ũrĩa ũrathagwo, na magacoka makauga handũ hangĩ atĩrĩrĩ, mũgathimaga mũkona kana ũhoro ũcio ũrarathwo nĩ wa ma kana ti wa ma. Koguo prophecy nyingĩ tarĩu nĩ citũ-drive-ĩtwo nĩ guoya. Na nĩ kũrĩ andũ maratĩkĩra advantage ya andũ ũguo mena guoya, makamera nĩ ũguo rĩu inyuĩ nĩ mwathira. Tarĩu nĩ ndĩronire mũndũ auga, "Kenya rest in peace, nĩ mwathira inyuothe." Rĩu prophecy ici ciothe rĩ, ciũkĩte tondũ kwĩna guoya. Rĩrĩa kũrahorerete rĩ, kaĩ cirarĩ kũ? Mũnabii arathaga hĩndĩ ya thayũ, akera andũ, "Rekei ndĩmwĩre na gũkũ mbere nĩ kũũru." Ũcio nĩ mwega mũno, no rĩu ũyũ rĩ, nĩ combination ya guoya na wĩtĩkio na kĩ. Rĩu andũ makauga ndeto nyingĩ mũno, na rĩu koguo andũ mekwenda matigetigĩre, Nĩguo. Meke ũrĩa marerwo nĩ andũ arĩa ogĩ na mũrimũ ũyũ, na metĩkie Ngai na twambararie wĩtĩkio, no tũtikegũthe kĩthũri tuge twĩna wĩtĩkio, tũtigakore tũtirĩ. Twĩke ũrĩa kũrerwo na tũcoke twambararie wĩtĩkio. Ĩĩ. Thank you. Kwambararia wĩtĩkio na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marĩ kuo na prophecy cirorwo nĩgetha andũ matigakĩae gũkorwo makiuma nja. Na hihi no njũrie, kũringana nawe, ũhoro ũyũ ũkorete thĩ ng'ima, ũkĩũrora na kĩũngai, hihi ũngiuga nĩkĩ? Ũhoro ũyũ wothe nĩ kĩboko kĩa Ngai kiumĩte matu-inĩ, na kĩagũthire China gĩkĩgũtha nginya thĩ mũico. Na nĩ tũĩ kũringana na ũrĩa tũthomete maandĩko, nĩ kwandĩke atĩ rĩrĩa mũkarega gwathĩkĩra maathani makwa, nĩ ngamũhũra na homa. Nĩ kwandĩke ũguo Deuteronomy, Deuteronomy. Na gwacoka gũkandĩkwo atĩ rĩrĩa andũ akwa makarega kũnjigua rĩ, ndehithie ngigĩ rĩ. Maũndũ macio mothe nĩ njiguĩte magĩthomwo nginya gũkũ. Koguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa tũronire ngigĩ, tũrona earthquake, tũrona mũrimũ, ciothe cirauga baba nĩ mũrakaru. Nĩguo cirauga. Na rĩu tondũ nĩ arakara rĩ, ndũngĩhota gũthiĩ o uge wĩ wake, umĩre marakara-inĩ macio uge niĩ ndiramaka, ndĩna wĩtĩkio. Tondũ mwene gũtũhe wĩtĩkio rĩ, nĩwe mũrakaru, ti mũkenu. Na rĩu Ngai nĩ tũramenya arakarĩtio nĩ kĩ. Thĩ ĩno nĩ ĩthũkĩte mũno, nĩ kũhĩtanĩte, na mũrimũ ũyũ nĩgetha wambĩrĩrie kũrĩa bũrũri wa China, nĩ twatangathĩirwo mũno ũrĩa makanitha maramomorwo, na tũkĩrwo ahunjia nĩ 3,000 arĩa mohetwo njera nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhunjio, makĩhunjia. Na ona niĩ ndathire kuo kũrora ũrĩa kũrathiĩ kũu China hĩndĩ ĩyo tene, na nĩ ndakorire tũgĩthoma tũrarũgamĩrĩrwo nĩ thigari, na tũkerwo tũthome ndagĩka nini, na tũkerwo tũtingiumĩra harĩa mbere, tũtingĩhoera andũ. Ona niĩ nĩ mamenyire, manjĩrire ona matingĩngweta ndĩ kũu gĩthomo-inĩ, tondũ nĩ gũkũhĩtana. Na nĩ twakĩrĩkire na wakorwo ndũrĩ passport ndũngĩgĩthoma kanitha. Twakĩrĩkire na ihenya, na twarĩkia tũkĩrwo tũ disperse ihenya, gũtirĩ kũgeithania hau nja kana kĩ. Rĩu later on ithe nduona ũrĩa kũrathiĩ rĩ. Rĩu o bũrũri wĩna mehia maguo. Kenya mehia maitũ nũ ũtakĩmoĩ? Kenya ithuĩ tũrambĩte kũragana, tũraiguĩte story ciothe cia ngathĩti o mũthenya cirakoragwo mũthuri nĩ oragire mũtumia wake, thakame nĩ itĩkire nyingĩ mũno, na thakame ĩno nĩ innocent ĩno ĩitĩkire he. Rĩu rĩ, tũgĩgĩkinya harĩ andũ aitũ atongoria a bũrũri, nao makĩrumana hwaĩ-inĩ twĩroreire, makarumana, makerana, makerana, mwaki ũgĩgĩakana, ũgĩgĩakana, tũtekũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ma mĩciĩ, ũrĩa andũ mathũkĩtie mĩciĩ mataramaka. Ũgakora mũthuri aratiga mũciĩ agathiĩ akambĩrĩria ũngĩ. Mehia nĩ maingĩhĩte mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Na rĩu no ngamũiguĩte kũrumanĩtwo, nĩ kũratigire kũrumanwo. Thaa ici andũ no Ngai, Ngai. Haya, Ngai. Rĩu rĩ, andũ othe nĩ marahorerire. Rĩu ona ũrĩa mũndũ arathaka na mũtumia wene ndangĩthaka ndagakorwo na corona, mũthuri wene ndagakorwo nayo. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩboko kĩa Ngai gĩũkĩte. Njĩra ĩrĩa tũngĩkĩhonia nakĩo, mbere kũhera mehia ma bũrũri ũyũ, na ona mũndũ kũhera mehia make individual. Rĩu haha nĩho heragwo andũ monanie, monie Ngai physically nĩ twagarũrũka, nĩ twathiĩ na kũrĩ we. Andũ rĩu nĩ mekwenda arĩa moĩ wĩtĩkio mehinge kũrĩa irio, nĩgetha monie Ngai atĩ Ngai nĩ tũgarũrũkĩte, nĩgetha Ngai ndagatuĩre cira andũ arĩa aganu na arĩa athingu, tondũ twaga gwĩka ũguo, andũ arĩa aganu na arĩa athingu megũtuĩrwo cira ũndũ ũmwe. Koguo andũ merire we ũkũhota andũ arĩa a wĩtĩkio mehinge, tondũ cira woka ũgũtuĩrwo no kũgũmĩra andũ othe. Ĩĩ, gũtikũmakania kana wĩ mũndũ wa Ngai kana ndũrĩ mũndũ wa Ngai. Ta rĩu ona acio othe manyitĩte corona rĩ, twathiĩ na mbere na kũhingũra makanitha rĩ, ithe matigũgĩũka kũhoerwo? Megũka. Ĩni, onawe ũngĩmenya nĩ wanyitwo nĩ corona rĩ, na ndĩrĩ ndawa rĩ, na Archbishop Harrison nĩ arahoera andũ makahona rĩ, kaĩ ũngĩthiĩ kũ? Nĩkuo Koguo gũthiĩ. Next nĩ niĩ mũrĩigua ndĩ nayo. Rĩu kahinda-inĩ ta gaka, hihi ahunjia nĩ gũkĩrĩ ahunjia rĩngĩ matakĩrĩ akũrũ mũno kĩroho, nĩ kũrĩ mokĩte na magagĩkorwo marĩ kĩroho-inĩ mũno makĩria. Mũndũ angiuma auge nĩ arahoyanĩra ũhoro wa gĩ corona rĩ, no ũkorwo hihi ũkĩmũbinga? Ah, no na gũtiumĩrĩte tayarĩ, tondũ andũ othe nĩ maramenya ngoro-inĩ ciao nyamũ ĩno no thi kũhoera mũndũ ĩnyite. No ũhoro wa ma nĩ atĩ no ĩhoerwo na ĩthire, mũhunjia angĩkorwo ena gift ya healing, ti ena wĩtĩkio. Harĩ tofauti ya gwĩtĩkia na kũgĩa na kĩheo gĩa kũhonania. Icio nĩ indo igĩrĩ tofauti. Koguo no ũkorwo na wĩna wĩtĩkio mũnene no ndũrĩ na kĩheo gĩa kuonania, koguo nĩ ũkũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. No ũrĩa wĩnaguo no nginya etĩkie. No We ũrahona. Wakorwo nĩ wanyitwo nĩ corona, rĩu hatirĩ na ndawa, nĩ gwĩtĩkia. Warega gwĩtĩkia no ũkue ta andũ arĩa angĩ. Wow, Ngai witũ arogĩtũiguĩra tha. Thank you so much, Archbishop Harrison K Ng'ang'a, nĩwe tũrĩ nake mĩtambo-inĩ ya Kĩgoco FM. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Wanjihia. Tũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa magũmĩire bũrũri witũ ona thĩ ng'ima as a whole, na tũgĩcoka no tũgũkorwo tũkĩũka hihi ningĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tũrore maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo nĩ ngigĩ na tũticiguĩte hihi mabũrũri mangĩ. Nĩkĩ hihi Kenya ĩratuĩka nĩyo ĩragũmĩrwo mũno nĩ maũndũ maya? Tũkwarĩrĩria wona twacoka thaa 2:27. Na wethe kugoka hanini na mwana ũyũ ũcio, no agokie microphone hanini nĩgetha kamera ĩkahota kũmuoya mũrĩre. Oya. Eh, na tũrathiĩ. Hĩndĩ wĩigire atĩrĩrĩ, gĩthikĩri kĩmwe gĩa kĩhunjio gĩaku, tũrarĩa tũkehũnĩrĩria na mũndũ ahũna rĩ, okay, nĩ tũraga kwĩima irio, mũndũ ahũna nĩguo ekũhota kũiya, nĩguo ekũhota gũtharia, nĩguo ekũhota gwĩka maũndũ. Ngwĩciria kĩu nĩ egũbatara acoke. Kesha. Matingĩka ũguo andũ ahũnu. Sasa hekecere waigua ũhoro wa fasting. Yarĩ ya mbere Hau ndaiguire ya March. Wahutia kaũndũ, Ya ngĩona ti itherũ mũndũ wĩ February. mũhũtu no eke anything, mũndũ wĩ mũhũnu no eke ũrĩa wothe ekwenda nĩ ũndũ wa hũni, no mũndũ wĩna Nĩkĩo Ngai ng'aragu ahoraga andũ na ng'aragu nĩgetha mũtige gwĩka ũguo mũreka. Ĩĩ. Hau ngwĩciria Kenya nĩ megũbatara kwĩrwo, tondũ ndaiguire hanjaka ngĩona ti itherũ hũni no ĩtũme wĩke maũndũ maingĩ, tondũ wahũna ũtuĩkaga don't care. Atwarirwo mũrimũ ũyũ nĩ ũrenda irio. Rĩu nĩ twarwo tũ fasting. By the way, nĩũkũmũria. Mũrimũ ũyũ andũ marĩe wega. Rĩu rĩ, andũ nĩ mekũrega, no ti andũ othe mangĩhota kũ-fast, nĩ andũ arĩa athĩni. Marũgamĩrĩre arĩa angĩ. Andũ nĩ tũra expect ũmũthĩ nĩ gũgũtangatha gweka atĩ kwagĩa na shutdown. Ũmũthĩ no nginya matangathe tondũ mũrimũ ũcio nĩ ũthiĩte. Na nĩ gũtwĩra rĩrĩ bata wa mahoya. Rĩu gatũĩ ararĩ topic. Na no wega no twĩre atĩrĩrĩ, tũteng'eraga kũhoya gwathũka, hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ maũndũ andũ aingĩ makoragwo makirĩte. Rĩu tũkĩmenye kana Ngai no hĩndĩ ĩrĩa mũngĩmũkaĩra hĩndĩ ĩyo mwĩ situation-inĩ ĩyo na mũtiramũhoyaga mbere ĩyo. Gũcaria thaa nyingĩ. Thaa icio ciake nĩcio ekũhũthĩra ĩ kana Tene tũkae. Etha. Ũguo wothe areka rĩu nĩ andũ magambe. Akorwo ndungata ciake no ameraga ta kĩngaĩre Jeremia, ta kĩngaĩre, nĩ wamũigua ona atakaĩ. Nĩ akoragwo arĩ very fair. Very fair. Korwo nĩ mũndũ angĩmwĩra ithe ndiakũhete chance, we ũkae andũ a Ngai nĩ ũkuona. Ũguo ona ũgĩ nowe ũkũheana ũgĩ wa gũthondeka vaccine. Vaccine nĩ ĩgũthondekwo. Akinya Ya gũgwĩtigĩra Mwathani, ũguo nĩguo tũroiga. Ngai tũmbĩre ngoro tũhote kũmwĩtigĩra, tũhote kũmũrongoria, tũhote gũkorwo tũgĩka ũrĩa we endete na kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩake ũrĩa kĩagĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Wanjihia. Thaa 2:31 tũrĩ na Archbishop Harrison K Ng'ang'a kuma kanitha wa CFF kũrĩa Bunyala, na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria arĩa othe matũthikĩrĩirie, arĩa maratwĩrorera kũrĩa Kĩgoco FM Kenya thĩinĩ wa Facebook. Tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ngwatanĩro yanyu na mũgĩkĩmũnyita ũgeni gũkũ gwa Kĩgoco FM. Tũgacokia ngatho mũno makĩria. Tũtanathiĩ break nĩ twaiga nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya, tondũ tũkĩrora tũrona kaĩ ithuĩ twakĩgomerwo mũno, kaĩ Ngai agĩtũhũra tarĩ ithuĩ tũkĩhĩtie mũno, tondũ kwĩna ngigĩ iria rĩu tũtararirikana nĩ ũndũ wa corona, tũtiũĩ harĩa ikinyĩte, na kwĩna ũhoro wĩgiĩ corona. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ gwĩ-compare na mabũrũri marĩa mangĩ. Ithuĩ no njugire twĩ better, tondũ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ monete thĩna. Ndũĩ mũndũ athikagĩrĩrio o mohoro ma kwao. Mabũrũri marĩa mangĩ, ta rĩu ndĩraria haha, mathiko marekwo mfululizo mategũtigithĩrio. Gũkũ Kenya tũrauga kesi 4. Case 7. Rĩu nĩwona wa compare ũkona atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ warning tũraheo, twagĩrĩirwo nĩ kũgarũrũka ihenya. No ngigĩ ciũkaga, Ngai arĩ kũrakara rĩ, ta rĩu mũndũ wothe wĩ baba wao nĩ amenyaga baba witũ angĩrakara ekaga ũũ no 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 na ithuĩ baba ũrĩa wĩ matu-inĩ tondũ nĩ mũrakaru, mbere aheanaga ngigĩ. Ngigĩ ciaumĩra nĩ kuga nĩ mũrakaru. Number 2, harĩ mbura yaurire Januari, augire mwona mwenda kũmenya ndĩ mũrakaru nĩ mbura yure rĩrĩa ĩtauraga. No rĩu andũ maugire no kĩrathimo. Nĩ kĩmera nĩ gĩacenjia. Ehe, Ngai aragia gũkũ na mbura. Hĩndĩ ĩyo arehire mbura Januari, nĩrĩo makanitha mothe twamatangathĩire andũ mehinge kũrĩa irio na mahoe. Na andũ nĩ mahingire kũrĩa irio nginya thikũ 40, nginya kana tũtiũĩ Kenya ĩngĩhana atĩa. No andũ nĩ mehingire kũrĩa irio mũno. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa muonire mbura nĩ yaura Januari, na ndĩagĩrĩirwo nĩ kura Januari, na andũ othe makauga ndĩagĩrĩirwo nĩ kura, ĩyo nĩcio sign cia Ngai kuonania I'm not happy with your country, niĩ ndirĩ mũkenu na bũrũri wanyu. Ngigĩ rĩ, nĩcio ciarũmĩrĩire. Ngigĩ cionanagia na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũrakara mũno. Mũrimũ rĩu rĩ, nĩ ndĩkirie na inyuĩ tondũ mũrimũ nĩ wa kũraga. Rĩu koguo haha nĩ harenda kuga atĩrĩrĩ, andũ othe a bũrũri wa Kenya, nini na nene, tũrore nĩ ndeto irĩkũ cirekĩtwo ica ikuhĩ Kenya. Kenya tũrathiĩte tũthamĩte magongona-inĩ ma kanitha, tũrambĩrĩria magongona mangĩ. Cultural. Cultural. Na andũ othe magathiĩ culture-inĩ. Nĩguo tũrambĩrĩirie. Rĩu nĩkĩo twambĩrĩria gũkorwo nĩ ndeto tũiguaga mabũrũri mangĩ. Ngigĩ nĩ tũciguaga no citirĩ cioka gũkũ. Ciĩrĩgĩte gũka gũkũ rĩrĩa ningĩ kwarĩ maũndũ ma culture. 1940s nĩguo okĩte ngigĩ gũkũ rĩngĩ. Andũ angĩ nĩwona ndeto icio ciothe ciũkĩte nĩkĩ? Nĩgetha caitani a make sure andũ matinamenya nĩ Ngai, matue nĩ rũhuhu, tũthiĩ na mbere na kuona thĩna. No rĩu agĩkorwo nĩ rũhuhu rĩ, ĩ ngigĩ nacio cirarehirwo nĩkĩ? Wow. Harĩ na ũhoro wĩgiĩ kwĩhinga kũrĩa irio, na andũ nĩ marakĩhingire Januari thikũ 40, nĩ tũraigua kanitha thikũ 21, na harĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ tondũ minister agĩtangatha arauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ marĩe wega, rĩa balanced diet, immunity yaku mĩthondeke. Rĩu haha tũkũ balance atĩa? Rĩu rĩ, ti andũ othe mahetwo kĩheo kĩu, na ti andũ othe mangĩhinga. Ona ta rĩu president angĩtangatha bũrũri ũyũ andũ ma fast, ti othe mangĩ fast. No nĩ kũrĩ na andũ matarwari, ti arwaru, ona mangĩ fast nĩ hĩndĩ mangĩgĩa afya njega mũno tondũ wa kiro ciao. Nĩ kũrĩ andũ Ngai amahete kĩheo kĩu gĩa kũ-fast, na kĩrĩa andũ acio magĩrĩirwo nĩ kwĩhinga kũrĩa irio. Isiraeli tũtiguĩte andũ othe makĩhinga, twaiguire Elija na andũ arĩa arĩ nao. Tũtirĩ tũtiaiguire hĩndĩ ya Musa akĩra andũ othe kambĩ ya Isiraeli ĩhinge. Musa nĩwe wehingire thikũ 80 mena Joshua. Ithe nduona ona rĩu ti Kenya yothe tũrera ĩhinge. Nĩguo. Ĩhĩ. Nĩ andũ a nĩ wĩtĩkio. Andũ arĩa othe marame, tondũ nĩkĩ ona kwĩhinga kũmwe kwa andũ amwe gũtingĩtĩkĩrwo, tondũ marahingana no mararũa, marehinga kũrĩa irio na nĩ mareganĩte na Ngai, marehinga kũrĩa irio na nĩ marateire mũtumia marahikia ũngĩ. Tũngĩkiuga andũ othe mehinge, mehinge kitu gani? Koguo wehinga nĩ wehinge Koguo nĩ wĩtheretie. Andũ arĩa maramenya Ngai wao nĩ mehinge kũrĩa irio, no andũ aya angĩ mangĩhinga kũrĩa irio ndangĩiguo gabana nĩ ũrĩ ahana. Kwĩna andũ arĩa marauga atĩrĩ, rĩu tondũ nĩ kũhanire ũũ rĩ, reke niĩ njokerere Ngai ĩ. No nĩ aramenya na haha at the back of the mind atĩ niĩ no ndĩcokerera mĩtugo yakwa. Andũ acio nao tũkũmera atĩa? Rĩu rĩ, ithuĩ tũngiuga atĩ Ngai arehaga mahũra ta maya, ĩimũ yake nĩ andũ mamũcokerere. Ũngĩcoka kwĩ Ngai rĩ, no ũremwo nĩ gwĩteithũkia rĩngĩ, tondũ onake nĩ anyitaga mũndũ. Koguo ona korwo macoka othe mauge nĩ matiga mehia, ona mangĩtiga kiumia kĩmwe, Kenya nĩ yahona. Na Ngai ndathũire mahoya macio ma hĩndĩ ĩyo. Gũkorwo ndathũire. Mahoya ma hinahi. Ma Ngai ambulance. Mathũire ona mwana ahũ ta rĩu mũciari angĩhũra mwana, nĩ ndonaga tũkĩhũrwo nĩ aciari aitũ. Harĩ mwana ũmwe wang'athagia akarega gũkaya. Ah, mũthee atindaga hau. Atinde akĩmũhũra. Ngakũhũra na nginya ndũronania nĩ ũraigua ũndũ. Rĩu koguo mũndũ endaga ahũrwo rĩ, rĩu ta Kenya twagĩrĩirwo nĩ kugĩrĩria. Wakorwo ndũrahota kwĩhinga, ugĩrĩria na mahoya, Ngai nĩ twakũhoya ũtũrekere ũrĩa wothe twĩkĩte, tũrekere. Mũkayo ũcio rĩ, korwo twakaya ithuothe Kenya ng'ima rĩ, nĩ kũiguĩka matu-inĩ. Maingĩ tũkĩhunjia nĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ Nineve thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona, na Amen. tũgakiuga ũrĩa Jona agĩtũmirwo na andũ othe makĩhinga, nginya nyamũ, nginya ciana cia ngenge. Hihi nĩguo twagĩrĩirwo gwĩka, kana hihi andũ o acio ũguo waiga andũ a wĩtĩkio Andũ acio makĩhingia? Nĩ kũrĩa marĩte mũno makagana. Marĩ aganu mũno na twana tũu twao twarĩ tũtungu mũno. Rĩu nĩ mahonirio nĩ nĩguo nĩ kwĩhinga kũu kũrĩa irio. Ĩ Nineve nyamũ. Kwarĩ irio nyingĩ tondũ Nineve yarĩ harĩa marũĩ-inĩ ma Tigris harĩa na Euphrates. Koguo ũtonga wothe nĩ hau warĩ na andũ maumaga bũrũri wothe wa Middle East yothe magatwara indo kũu. Andũ acio nĩ marĩaga mũno mũno na irio ciarĩ nyingĩ mũno. Rĩu koguo ndawa yao yarĩ irio-inĩ. No rĩu gũkũ Kenya kũrĩ mũndũ ona andũ acio kwanja marahingwo irio nĩ ndagĩtarĩ nĩ mekwenda mamenye ũhoro wa kwĩima irio. Nĩguo. Na mũndũ ona angĩkorwo ndangĩhota kwĩima mũthenya mũgima, eime kĩroko na thaa 7 kana eime hwaĩ-inĩ arĩe kĩroko na thaa 7, ona miro ĩmwe nĩyo ya fastirwo nĩ mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa Daniel aikirio irima rĩa mĩrũthi. Mũthamaki ehingire one meal na ehinga that one meal, Daniel nĩ ahonokire irima rĩa mĩrũthi. Koguo sincerity ya ngoro yaku nĩyo Ngai ĩkũrora. No mũthamaki ehingĩte dinner rĩ, no ĩ rĩu aikaraga thĩ na andũ ta 300. Nĩ irio nyingĩ. Gwakuaga ng'ombe ta 30, 40. Rĩu augĩte dinner ndararĩa nginya no nginya gũkaiguĩka kweri kwĩna fasting. Rĩu mũndũ ũrĩaga hwaĩ-inĩ gakeki na cai ona angĩhinga hatirĩ na effect. Kaũndũ kanini mũno. Kwendaga mũndũ wakorwo nĩ ũrehinga miro ĩmwe nawe ũkorwo ũikaraga thĩ nginya ngũkũ cikamenya nĩ gũikara thĩ. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ fasting twanerwo hihi ũkĩhingia ũhoro wĩgiĩ Esther fasting thikũ 3 kana ya Daniel ya mboga kana ingĩ 7 kana 21 kana 40. Koguo to mũhaka ũkinyie at least 3, 7, 21. Mũndũ ehingaga na ũhoti wake. Kũrĩ mũndũ ehingĩte miro ĩmwe nginya Ngai nĩ araigua tondũ wa suffering ĩrĩa athiĩ kũringana na ũrĩa ahana. No kũrĩ andũ mangĩhota kwĩhinga thikũ 40 matarĩ na question. Koguo Ngai aiguaga mũndũ kũringana na ability yake. Na rĩu ningĩ kwĩhingagwo ihinda iraihu nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩigana. Ta rĩu Musa ehingire thikũ 40 nĩgetha aigue watho kuma kwĩ Ngai. Jesu ehingire thikũ 30, thikũ 40 nĩgetha nake anyite ministry yake Ngai endaga kũmĩtwara atĩa. Esther ehingire thikũ 3 tondũ wa mũthuri. Rĩu mũndũ endaga kũrora ndĩrehingĩra kĩ. Na andũ arĩa manehinga kaingĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ mehingaga kuma thikũ 1 nginya 7. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wehinga thikũ 40 nĩ ũndũ wa mũrimũ. Hapana. Wow, thank you. Thaa 3 ciatigara ndagĩka 19. Kĩgoco FM kũrĩa mwena wa Nyahururu, Laikipia, kũu guothe magatũnyita kũhĩtũkĩra 94.9. Gũkũ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie nĩ 98.6. Andũ a Nakuru 105.0, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na Murang'a nĩ 90.6, Meru 106.3, na tũgagĩcokia ngatho. Ndĩrenda rĩu tũke harĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ mahoya metanĩtwo nĩ mũthamaki mũthenya wa Saturday, na nĩ tondũ wa mahoya macio mũkenya we mwene arĩ mũndũ kĩũmbe agĩrĩirwo gũkorwo akĩharĩrĩria atĩa, na nĩ mahoya marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhoya? Rĩu ũndũ wa mbere harĩ kiugo ingĩenda tũthomere, na kiugo kĩu nĩ kĩega mũno gũthoma tondũ nĩkĩo kĩgiĩ mahoya ta macio. Jakubu 5 mũhari wa 16, 17 na 18. Tũthomere hau tũigue ũrĩa. Jakubu 5. Ĩĩ, mũhari wa ikũmi na mũhari wa 16 nginya 18. Hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Nĩ waigua atĩ nĩgetha andũ mahonio nĩ maraheo formula, na rĩu formula ĩyo twarega kũmĩrũmĩrĩra tũtingĩhona. Ndũĩ andũ maroraga promise no matiroraga formula. Andũ maroraga kĩĩranĩro. Kĩĩranĩro nĩ Ngai nĩ egũkũhonia, nĩ wega kwĩra andũ ũguo. Ĩ formula, formula uga atĩa? Ekũhonia ndĩ. Andũ maumbũre mehia marĩa mekĩte na maumbũranĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, macoke mahoyanĩre, nĩ mekũhonio. Rĩu koguo tũtangiumbũranĩra Ngai nĩ twĩhĩtie, nĩ twĩhĩtĩtie tu mehia maitũ. Number 2, tũhoyanĩre. Ũndũ kaumbũre ũcoke ũkire hau warĩkia kura kũgĩe na mũndũ ũkũhoya. Ngai nĩ twahoya nĩ ũndũ wa umbũri ũcio waumbũrwo nĩ andũ a Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ mekũhona. Koguo na mũndũ individual angĩkorwo nĩ mũrwaru nĩ ekwenda Nĩ ekũhona. Agere gacĩra kau. Haha harerwo atĩrĩrĩ, umbũranagĩrai nĩ kuga niĩ ngwĩre nĩ hĩtĩtie maya kana ngũrekere marĩa ũhĩtĩtie. Hau hothe kuma hau igũrũ rĩ, hararia ũhoro wa atongoria kanitha. Koguo nĩ acirika marerwo maumbũre maumbũre maũndũ ũrĩa mekĩte nĩgetha mahone wakorwo nĩ arwaru. Wow. Thiĩ na mbere. Rĩu rĩ, Rĩu rĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo, nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo rĩu mũrimũ ũcio ũrerwo ũrahonanio hau rĩ, nĩ andũ marekĩrwo wĩtĩkio makerwo atĩ kũngĩhoywo nĩ mũndũ mũthingu. Thĩna ũkaga kũhoywo nĩ mũndũ ũtarĩ mũthingu. Nĩ arahoya wega, ndũĩ kũrĩ andũ moĩ kũhoya ũkaigua nĩ maraingĩrania ciugo wega. No no nĩ arĩ kaũndũ ekaga, rĩu mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ angĩtwĩka. Egũkũhoera na mũrimũ ũthiĩ na mbere. No ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ rĩkaga maũndũ manene mũno. Koguo nĩ haronania atĩ thutha wa kumbũra nĩ harendwo harũgame mũndũ ũmwe, mũhunjia ũmwe mũthingu ũramenyeka ndekaga maũndũ, ahoe. No kwarũgama mũhunjia wĩkaga maũndũ, kaĩ kũrĩ ũndũ gũgũthiĩ na mbere? Tũgũikara ũguo. Gũgũthiĩ o ũguo kũrathiaga. Andũ mauga, "He, na kaĩ nĩ kũrakĩhoirwo ĩ." To kũhoywo, kũhoya ti vocabulary. Kũhoya nĩ ũthingu. Koguo ona angĩkorwo mũndũ nĩ mũgĩ atĩa na mahoya, nĩ aramenya kũ address God the Father, the Son, the Holy Ghost, akahota gũtwarithia ũhoro-inĩ wa mahoya. Wow. 17 ĩrauga Elija arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ, na nĩ ahotire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire, nayo mbura ndĩigana kura mĩaka 3 na mĩeri 6. Koguo hau haronania atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mangiuga, ai, kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũtuĩka mũthingu gũkũ thĩ. Nĩkĩo twerwo Elija arĩ mũndũ ta ithuĩ, no nĩ akinyire level ĩyo ya ũthingu ya kũhota kũ deal na weather na akĩmĩcenjia. Koguo rĩera rĩrĩa rĩtũmĩte coronavirus yũke nĩ rĩera rĩa heho, rĩtiguo tũrerwo, no rĩhote Rĩrenda heho. No rĩhote gũcenjeka na kũgĩa rugarĩ. No rĩu rĩrenda ihoya rĩa mũndũ mũthingu. Weather ndĩiguaga mũndũ waganĩte kana mũndũ wĩhĩtie, ĩiguaga mũndũ mũthingu. Rĩu no ũcio. Oi. Nĩkĩo kĩũria. Ngai witũ agĩtũiguĩre tha. Tũrĩ mũhari wa 18. Ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ, nakuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro. Rĩu koguo mũndũ ũcio aroneka atĩrĩrĩ, mũndũ wa sorry, mũndũ wa kawaida angĩkorwo e mũthingu no ahote kũgarũra weather pattern, no ahote kuga gũtikaure mweri ũyũ, gũkaura mweri ũrĩa uraga, na no ahote kuga mbura ĩrũgame ta rĩu mweri wa kana na ĩtige kura, na yacoka thĩna ũcio wathira ĩkaura rĩngĩ, tondũ ũguo wona kwambĩrĩria kura, heho nĩ yaingĩra. Rĩu heho ĩyo ĩgũtwara corona ihenya itheri rĩrĩa rĩtarĩ. Kũragĩa germs cingĩgwĩte tũgakora nĩ ithereririo. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ gũkenda kũrũgamia mbura nĩgetha kũgĩe rugarĩ, nĩgetha mũrimũ ũcio ũthire. Mũrimũ ũcio ũraninwo nĩ rugarĩ. Ona China nĩ winter ĩrambĩrĩirie gũthira, mũrimũ ũcio ũrambĩrĩria gũthira. Wow, Ngai witũ arogĩtũteithia na tũiguĩre tha. Twathoma thĩinĩ wa Jakubu 5 mũhari wa 16 nginya 18, na no nyende tũkorwo tũkĩ address hihi atongoria aitũ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, njũkanĩrĩro, hihi magakorwo matiraiguana na arĩa angĩ. Ngai nĩ egũtũigua atongoria aitũ marĩ thĩinĩ wa state ĩyo marĩ nayo? Atongoria aitũ nĩ marabatara kwĩrwo nĩ andũ a Ngai nĩkĩ kĩrarĩa bũrũri. Na nĩ ndĩramenya ta rĩu ona kũrĩ o amwe megũthikĩrĩria kĩgoco ngĩaria. Kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri rĩ, mbere nĩ wĩici. Andũ othe magatuĩka aici, andũ othe magatuĩka corrupt. Rĩu ona Ngai ndangĩkira. Magacoka rĩu magacoka ningĩ twaumĩra mbere ya andũ, athuri mena nderu makarumana tũkĩonaga. Na matiretana ciugo njega, maretana maũndũ moru, makanegenania, na tũkona ona makĩenda kũrũa. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo matũmaga andũ Ngai amere atĩrĩrĩ, bũrũri ti wanyu, no mũthiĩ mũtige mũtarĩ ho. Koguo rĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ tũthikĩrĩrie ndungata cia Ngai ũrĩa cirauga. Ta rĩu ndiũĩ kana nĩ ũgũthoma handũ hangĩ hamwe. No ũthome handũ No hangĩ hamwe. thome, ĩĩ. Ta tũthiĩ Kĩrĩkanĩro Gĩkũrũ nĩgetha tũtigagĩthome o kĩerũ. Tũthiĩ Kĩrĩkanĩro Gĩkũrũ, tũigue ũrĩa maandĩko mekuga ũhoro wa mũndũ wĩtagwo ndungata ya Ngai Ndari. Ndari 8:19. Ndari 8, ndari nĩ Numbers. Ĩĩ, nĩ Numbers 8. Mũhari wa 19. Mũhari wa 19. Nao Alawii, nao Alawii nĩndamaheana harĩ Harũni na ariũ ake, o kũmaheana mathurĩtwo thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, nĩguo marutage wĩra wa ciana cia Isiraeli wa gũtungatĩra Jehova hema-inĩ ya gũtũnganwo, na mahorohagie ciana cia Isiraeli. Nĩgetha hatikanagie mĩrimũ thĩinĩ wacio, ciana icio ingĩ cia Isiraeli. Hau. Aha, gũtikanagie mĩrimũ thĩinĩ wacio. Koguo angĩkorwo tũtikwenda kũgĩa mũrimũ rĩ, no nginya tũhucice ndungata cia Arawii. Ngai. Andũ arĩa tũramenya nĩ amũre. Ahunjia othe matikoragwo marĩ arawii. Arawii nĩ andũ arĩa mamũrirwo kuma nda. Ũkona ũyũ mũndũ ũyũ ti wĩra ũkĩte, ti pastor kũragiria arerwo anyitĩrĩre, mũndũ ũyũ ti kũigua araigua nĩ endete kũhunjia agathiĩ, ũyũ nĩ mwĩte. Acio nĩo makoragwo marĩ arawii. Andũ acio nĩo Ngai aheaga kĩrĩra na akamera ũrĩa mekuga, na acio nĩo maragĩria andũ makamera rĩu rĩ, mahĩtia nĩ maya na maya mekĩtwo. Tondũ harĩ mahĩtia mekĩtwo gũkũ Kenya, no Ngai ndangĩtindanĩra namo. Macio metagwo harĩ sins and iniquities. Mehia na mahĩtia. Mehia nĩmo marorio nĩ Ngai ti mahĩtia. Mahĩtia nĩ ta marĩkũ? Rĩu mahĩtia rĩ, andũ makĩaranĩria ũngĩaria ũru na ndũramenya nĩ ũru ũreka rĩ, ũreka mahĩtia. Ũtekũmenya nĩ ũru. Nĩ watwarithia ngari bara, ndũramenyaga hau nĩ haingagĩrĩrwo. Ĩ macio ti mahĩtia, macio nĩ sins. Nĩ mehia. Kũragana nĩ mehia. Nĩguo. Na mehia rĩ, nĩ kuna watho wa Ngai. Na watho wa Ngai wandĩkĩtwo maathani 10. Na watho wa Ngai ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ wandĩkĩtwo maathani 2. Wende Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. Nĩguo. Ũcoke wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Maathani macio ma wendo rĩ, ta rora wone andũ nĩ matigĩte gũthiĩ kanitha Sunday. Sunday bara cikoragwo na jam. Tũtirĩ twaigua kĩndũ ta kĩu Sunday. Kwĩna jam bara. Rĩu ithe tũgũkiuga andũ nĩ matiganĩria Ngai. Saturday ĩrĩa yathiagwo nayo ĩtagĩthiagwo. Ũgacoka ũgakora watho wa wendo. O mũndũ tiga mũtumia nĩ tũramũsupport. Na tũgakena. Ona ekwenda atigane na ũcio, ekwenda ethe mũndũ wĩna hakiri. Maugire kĩũra kĩrũga. One gũtingĩkwo ũguo. Haya, andũ aya celebrity rĩ, ithuĩ othe tũtiratinda tũkĩona matangatho mao atĩ nĩ atiga mũthuri, nĩ atiga mũtumia. Nĩ athiĩ kũ. Ona ũkaigua andũ nĩ magayũkana. Nĩ wega ekwenda atigwo. Ona ekwenda, ona angĩ makeyoba. Ũka ũnjũrie. Rĩu ndeto icio ciothe, rĩu icio ciĩtagwo sins. Ti mahĩtia. Na nĩmo Ngai arona. Na nĩmo nĩkĩo tũrakorwo tũrĩ ta bũrũri. Njĩrĩga kũigua mũthenya ũmwe Sunday kanitha-inĩ. Ũkiuga Ngai nĩ akuonia kwĩna lesbians thĩinĩ wa kanitha na makiumĩra. Macio nĩ mehia. Na nĩ maingĩhĩte mũno. Nĩ mehia rĩu Na macio. tũkamaigua. Na makaumĩra bara. Magatwĩra atĩ nĩ mekwenda maingĩrio constitution-inĩ. Rĩu ndeto icio ciothe tũrathondekaga ngigĩ ciũke na mũrimũ ũke. Ndeto icio ciothe ũronaga andũ magĩka makiumĩra makauga gũtirĩ Ngai kĩ kĩ kũrathondekagwo tũhũrwo o ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mahũragwo. Tondũ tũngĩrora ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa mangĩ nĩ mahũragwo mũno na tũtiũragio. Ithuĩ tuonaga news-inĩ kũhũrirwo kũinainire. Ithuĩ gathingithia twareheirwo kanini ga gũtũma tũmenyage gwĩ tũthingithia. Ithuĩ gũtirĩ kũndũ gũthingithagio tũkaigua Andũ nyũmba magakua ciothe biũ. ciathira na andũ othe nĩ mathira. Rĩu rĩ, nĩ wamenya nĩ nakuo twerekeire? Twerekeire atĩ twarega kũherana tũgarũrũke wega. Rĩu gĩthingithia gĩa gũtũma nyũmba cigwe rĩ, ti hĩndĩ gĩgũka. Tondũ rĩu mahĩtia marĩa, mehia marĩa tũreka, nĩ marĩa meka. Kenya nĩ mahĩtia marakorwo me maingĩ. No rĩu mehia maingĩhĩte biũ. Angĩkorwo nginya kĩgongona-inĩ rĩu nĩ gwakinya kũraganĩrwo, andũ a kĩgongona nĩ makinya gwĩka maũndũ marĩa maritũ, rĩu macio nĩ mehia. Rĩu nĩ tondũ wa mũthenya wa Saturday, kũrĩ mahoya metanĩtwo ma bũrũri. One. Mũkenya ekwĩharĩrĩria atĩa? Nĩ twerwo ũhoro wĩgiĩ kũhera. Ciana citũ rĩ, nacio tũgũcigitĩra atĩa nĩ tondũ wa mũthiro ũyũ ũrĩ kuo? Rĩu ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, andũ maririkane ũrĩa ndĩmerire kĩambĩrĩria. Ti mbara ya wĩtĩkio twĩ nayo. Nĩ mũrimũ twĩ naguo. Na mũrimũ ũrũagwo naguo na njĩra ya kwĩgirĩrĩria. Rĩu ũndũ wa mbere nĩ atĩ andũ matigane na ngeithi. Na matikona tarĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio, kana tarĩ wĩtĩkio matarĩ. Na no wega gũkĩgeithania ĩ. No andũ makĩgeithania mamenyaga nĩ marariski. Tondũ mũndũ arariski atĩ wageithania nĩ ũkũingĩrwo nĩ mũrimũ. Wageithania ũgũcoka waikaranga wĩhutie kanua-inĩ. Nĩguo. Na ndĩrarorire Kenya town ingĩhĩtũka ĩ. Matiranina ndagĩka 5 matehutĩtie iniũrũ kanua. Na nĩ Ndũĩ hĩndĩ tena mũndũ ndironaga. arehutia mũno. Nĩ kũrora ndĩranina. Ũroraga andũ kũraga. Ta rĩu kũrĩ mũndũ ũraugire ũroragwo andũ arĩa akũrũ. Nĩ tũmenye ũroraga andũ othe. Othe. Andũ arĩa nĩ kũhotwo na Nĩ ihenya. immunity yao Tondũ nĩ akũrũ, nĩ marahotwo na ihenya. No ũroraga andũ othe kũrĩa ũragĩte, ũragĩte andũ othe me mocarĩ. Nĩ wega tũgũre irio, twĩigĩre kana tweterere o mwathani. Kĩrĩa kĩratũma andũ merwo magũre irio rĩ na magũre indo meigĩre rĩ, tondũ wa ũrĩa kũrekwo mabũrũri marĩa mangĩ, kwambagĩrĩria ũũ kũrekwo gũkũ, kũrambĩrĩirie na president gũtangatha mũrimũ ũyũ nĩ woneka gũkũ, nĩ twagĩa na case, ũgathiĩ ũhaicĩte ngathĩ, ũgoka atĩ ndũkageithanie, mũtũmĩre sanitizer, mwĩthambe moko. Mabũrũri maya mangĩ marathiĩ stage ya gatatũ, marahinga cukuru, na Kenya nĩ ĩrakinyire hau, Ĩrahinga. Ĩrahinga cukuru ciothe. Rĩu stage ĩyo ĩngĩ tũrathiĩ nĩ ĩrĩkũ? Ndũgathiĩ taũni, ũikare mũciĩ, nĩyo tũrathiĩ rĩu, tiga mũndũ ũrĩa very necessary gũthiĩ wĩra-inĩ, na nĩ ũrĩrũgamagio bara nĩ thigari cikarora nĩkĩ wĩnakĩo. Ta ithuĩ nĩ tũrĩroragwo. Ĩĩ, kana wĩna sanitizer ngari-inĩ, kana wĩna kanyamũ karĩa ga kanua, kana nĩ ũkuĩte andũ aingĩ, ũkerwo ndũgakue andũ aingĩ, rĩngĩ ũkue mũndũ ũmwe. Rĩu kũu nĩkuo twerekeire, na twerekeire gũtangathĩrwo ũrĩa Trump aratangathire, president wa America, gũtigacemania andũ makĩria ma 10. Akĩrĩ kuo twerekeire. Nĩguo. Ĩni. Wow, nĩkuo twerekeire, na nĩ wega andũ makĩmenyerere, mamenye ũrĩa Na tũgũikara. Tũtirĩ na ndawa. Ndĩrĩ ĩroneka. Ĩĩ. No nĩ kuoneka. Nĩ ĩkuoneka ndawa, no ũmenye ĩgĩkoneka kũrĩ andũ mekũrĩha thogora wa gwĩka atĩa, wa gũkĩninwo nĩ mũrimũ ũcio. Mwathani arotũgitĩra. Thank you. Nĩ tũgũcoka thutha ndagĩka citarĩ kũraihu. Twĩna Archbishop Harrison K Ng'ang'a kuma CFF. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Wanjihia. Gũkũ nĩ Kĩgoco FM, mũciĩ wa thayũ. Ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa arĩa othe marathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra, marĩ thĩinĩ wa WhatsApp, marĩ thĩinĩ wa Facebook. Ngai amũrathime mũno makĩria. Maũndũ macio tũrerwo nĩ wega kũmathingata tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, tũrĩ ta etĩkia, andũ arĩa metĩkĩtie Ngai na ahonoku. No wega gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio nĩgetha tũkorwo tũkĩyeheria mogwati-inĩ ma kũnyitwo nĩ mũrimũ wa corona. Thaa 3 yatigia ndagĩka 4 tu. No tũ break.